Bũrũri wa Kenya o rĩngĩ waya gwĩkora harĩa warĩ mwaka-inĩ wa 2021 kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa gĩturwa kĩu ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa komiconi ya ngwatanĩro ĩno thutha wa Raila Odinga kwanĩrĩra itanya rĩa wendi wa kũrigithatha Moussa Faki ũrĩa ũratiriha itĩna rĩa ũtungata wake. And therefore today I want to make it public that I'm ready, yes, to go for the chairmanship of the African Union. If the region can come together and put such a candidate forward, I believe that should be the way we should go. Wĩra ũrĩa Odinga arenda nĩ wa kũnyabara kĩgĩna kĩa ngwatanĩro ĩno, gũtongoria mĩcemanio yothe ya komiconi, gũtambia ngumo ya ũrũmwe wa ngwatanĩro ya AU, gũtemania riboti cia ũtungata wa komiconi kũrĩ ma-president ma gĩtarũ kĩa Afrika, ũndũ ũmwe na kũiga ngirimiti ciothe cia AU. Ũyũ nĩ wĩra wa o mũthenya ũrĩa ũbataraga mũnyitĩrĩri wa gĩturwa gĩkĩ gũthamĩra ofici-inĩ nene cia ngwatanĩro ĩno iria cirĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Addis Ababa, Ethiopia. Nĩ gĩturwa kĩambararagia kĩũga kĩa mũndũ tondũ uge wake maũndũ-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ ta ithurano, njũkanĩrĩro cia mabũrũri na ũthii wa na mbere ũkoragwo ũkĩiyũkio na ũritũ. The modalities that will be put in place and have been put in place to facilitate a more equitable election of the commissioners and the chair of the African Union. So clearly, the principles of rotation so that the whole of Africa can be seen to participate is important. In this particular case, for instance, we are trying to deal with a situation where basically Eastern Africa and Northern Africa have never had an opportunity to lead the chair of the commission for over 23 years, since 2002-2003. Kũringana na mawatho na mĩtaratara ya gĩturwa gĩkĩ, ũrĩa wagĩikarĩra agĩrĩire gũkorwo na mũrũgamo ũtarenderera mwena o wothe, ũteti-inĩ wa bũrũri o wothe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, na ũguo nĩ kuga atĩ Odinga aya kweherera ũrugarĩ wa ũteti wa bũrũri wa Kenya. Mũndũ ndagĩrĩire kwamũrwo gĩturwa-inĩ kĩngĩ o gĩothe na kĩrĩa atigagĩrwo bũrũri-inĩ wake no ũhoti wa gũthurana, ĩndĩ moko make makohwo gwakinya nĩ kumũkania mũrũgamo wa ũteti. One of the key elements was that alphabetically, if you go in terms of regions, this provides a good opportunity for the East African region to provide leadership for the African Union Commission, for the African Commission. Mũndũ anĩrĩra itanya rĩake agĩrĩire kũiguithia thirikari ya bũrũri wake ĩmũnyite mbaru. Ũguo nĩ kuga atĩ no nginya thirikari ya Kenya ĩnyite mbaru itanya rĩa Odinga nĩguo rĩkinyanĩre. Thutha ũcio agĩrĩire gwetha mũnini wake na no amũcagũre kuma bũrũri-inĩ o wothe wa Afrika nĩguo thirikari yambĩrĩrie kũmekĩra kambeini. Ngwatanĩro ya AU yũmbĩtwo nĩ mabũrũri 55 na ũrĩa ũgaikarĩra gĩturwa gĩkĩ no nginya anyitwo mbaru nĩ mabũrũri matanyihĩire 36. Mũndũ wakindirwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa komiconi ya AU atungataga kwa ihinda rĩa mĩaka 4 rĩrĩa rĩngĩerũhio rita rĩmwe tu, ũguo atungate kwa ihinda rĩa mĩaka 8 eturanĩirwo hamwe, ĩndĩ no atigĩre wĩra gatagatĩ. Odinga angĩiyũkia wĩra ũyũ nage gũtigĩra wĩra gatagatĩ, itĩna rĩake rĩa mbere rĩngĩkinya mũthia mwaka-inĩ wa 2028, ũndũ ũrĩa ũngĩmũikia nja ndama-inĩ cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.